igongona riticokagirwo. Bwana asifiwe. Tito hiki uguo thengio muno Ngai akurathime Bishop wa King'ara ni tondu wa kwiyumiriria ku wiyumiriirie akiona maito wanyu gutigite uri ona hinya ucio wa kuhota kurugama na kuina rwimbo. Ngai witu akurathime muno. Nĩngwenda kũria Archbishop Bishop wothe marugame kũrinũ hamwe na Archbishop na mũngĩũka haha nĩ wega reke ndĩmwathe ũmũthĩ hĩndĩ mũndũ gwĩtwo Ishumaeli Bishop Ishumaeli endete kũngucia thiĩ ngũrinũ-inĩ mena kwĩhĩrwo haha no roho wakwa warĩ idi-inĩ mũno. Rĩrĩa ndathiĩ kwao matianyingataga ndĩrĩ o mũtungatĩri. Mwathani arogocwo. Ũguo ti andũ tũtoyaine. Rĩu ndĩrenda kũhe Archbishop na nĩgetha atũmenyithanie na mabishopu ma akũrinũ na Ngai witũ nowe kũmũrathima. Bishop, Archbishop. Yeah. Bwana ni Yesu aroyo wote. Amen. Utungatĩri tumenyanĩte matuko maingĩ. Bwana ni arogocwo. Amen. Ũguo araiga ti maheni. Bwana ni arogocwo. Ona nĩ ndonete rĩu gĩkĩ kĩmwana nĩ gĩgũtuĩka kanitha wakwa tondũ nĩ kĩainaga mũno na ndakenaga nĩ andũ arĩa mainaga. Ngai arogocwo. Matuko macio Ngai arogocwo. Amen. Amen. Na njokere o hanini kaitho kawĩigire tondũ andũ matiũĩ. Kanitha ũrĩa Ngai atuthũrire gũkũ Kenya. Ngai arogocwo. Amen. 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 Nĩ kanitha wa Idi na wa Kũrinũ. Amen. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ndarĩ kũrĩa Kenya Tandeo ekuo na nĩndaheirwo na bathi na nĩndaririe ndeto ĩyo. Ngai arogocwo. Amen. Ũguo andũ a Idi na Kũrinũ nĩ brother na sister. Bwana asifiwe. Bwana ni arogocwo. Amen. No thirikari itu andũ arĩa marangagĩra nĩ thirikari itigane matingĩiganĩra hamwe na matingĩtĩkĩrio marute wĩra ũndũ ũmwe. Ngai arogocwo. Na tondũ no nyende kwaria mũno na ndikwenda kwaria nĩ ũndũ ndĩna atungati haha. He mũthuri nyendete mũno. Bwana ni arogocwo. Na imĩte kũnene mũno tondũ imĩte Iranga. Ngai arogocwo. Na nĩ ũmwe wa athuri arĩa ona ndĩna mbunde o ũguo wandĩkĩirio hiki. Ngai arogocwo. Ngai akumio. Amen. Ũguo na ndĩmũkorete nĩ ũkũigua ngĩkena. Ngai arogocwo. Amen. Na nĩ wega agĩkĩte kwao kũnene. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Mwĩra thayũ. Yai naguo mũno. Bwana tu apewe sifa. Hali tũrĩa kwanyitagwo Archbishop Paulo Mũgwagithiri kuma Ithanga. Jianiro na kigongona muruka gũkũ kaumire Kũrinũ maumire Kandara. Bwana apewe sifa. Ona kũngĩgoka mũndũ ũngĩ oige tiguo Kũrinũ maumire kũ? Haleluya. Na Kũrinũ marĩ hamwe na twakĩgamba twarara marĩ tũinyue ikerai harĩ ũguo. Haleluya. Tũgĩkinya handũ hangĩ na andũ aya makiuga mũndũ ũyũ nĩekũinũka ũratwatha. Amen. Tũkĩmera twathiĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya na ithuĩ twajai mũthitũ mwĩre mũthũngũ ainũke aya Idi ĩno. Haleluya. Haleluya. Ũguo mũrindi na mũroti matingĩrũa. Haleluya. Kana kwĩ mũndũ aikoretwo makĩrũa gũtirĩ. Haleluya. Nyendaga kuga Kandara nĩ kĩhumo gĩa Kũrinũ. Haleluya. Na nĩguo kũ ũguo Roho Mũtheru 1922 akĩheo Kũrinũ aya marĩ hamwe na Idi. Yesu agocwo. Ngai atũrathime. Nĩ wega tondũ ona no tũ celebrate Kũrinũ witũ no nĩte mĩaka iga ũguo ti andũ marokire. Haleluya. Niĩ ngwenda gũtigĩra hau nyumĩte Ithanga njarie ũhoro wa mũthuri ti wa Kĩng'ara mwĩtaga wa Kĩng'ara na niĩ njũĩ rĩu ona ndũrĩte nake mĩaka ĩyo yothe njũĩ rĩtwa wa Kĩng'ara na ga Kĩng'ara he karĩma keho ambataga nĩgetha werwo ũrĩa mũthuri wambataga na maithikiri harĩa Kĩng'ara. Haleluya. Na niĩ ndĩmwĩta wa Kĩng'ara. Yesu witũ agocwo. Amũkĩrai rambirambi cia Kũrinũ othe a Ithanga tondũ nĩ niĩ matũmire manjĩra njũke tondũ mũthuri ũcio
gutire kaundu kari koneka iranga akaraho. Bwana pesiba. Haleluya. Kwe maundu mangiario. MCA kenjaria tondu we niwe mwana ora uthundukite agathie parliament kuma Kandera. Amen. Na ngori andu akandera nitaigwa airetu mari agithungu haha. Andu akandera tuheyo nake muiretu athie ku maiciriro agaciria gitondu na muri ngiuga githomo giki kingitiga gitiguthomithia ciana no ndikiume. Amen. Githomo giki kingikorwo ni mundu tiga gitiguthomithia ciana no njike atia no ndikiume. Niyo yari ma yakwa. Haleluya. Na kwina thayu andu aria mathomithie ciana riu twina andu mbunge twina kuri tatu. Haleluya. Aria nyonaga ungi mamwitaga Karemba no ni ati ebu ni athomire githomo giki mwitike na thimo ire Ngai. O mwathani agocwo Jesu atugire ndamugeithia thiini wa Jesu muriega bishofu na atungatiri aria othe mokite ni tondu wa igongona riri ria maitu bitu muriega. Ngai amurathime. Ndi mwega ni tondu wa Ngai. Jesu ni andeithitie na ni amenyereire ngeneire wega wake ndi acokia ngatho ni tondu wa kigongona giki kia muthenya uyu wa umuthi giki tunyitithanitio ni maitu bitu na nikio tuiguire tukwambaniria nakio kuma rucini nginya oro haria kiririkirira. Ithe witu Ngai ogituteithia tugikinyaniria igongona riri. Rathimo-ini Ngai. Hamaritwa makwa njitagwo Bishop Samuel Kagiri. Athimoi. Mwathani agocwo murega inyuothe. Amaritwa njitagwo Archbishop Jeremia Gicaru wa Kimani ndungataga haria Nyaga Gatanga. Mwathani agocwo. Na riu ndi guku ndi kuria kwagiriire ni tondu ndungataga Ngai wa King'ara atigwo ni mamwe wahurira thimu anjoririe ni ukiuga ngari hitagwo ni mundu na ki turiku no we ucoke wiyurie ati ni mariku gwika nigetha ukinyie miaka ta iyo. Ngai wa mwa murathime. Oh, Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Shetani ashindwe. Na Bwana wetu apatiwe sifa. Amen. Maria ritwa riakwa yetagwo Archbishop kwihirwo uramuroni makenji akihoya kanitha wa mwaraku uramwoni na thanju ithatu nini tiungi thina mwana kiora wako ti Simon nithio twarugamite hindi iyo uguo bishop wakwa ndukorie kwihirwo ni uriku ta murore wega no wamwona shura lekia manike. Bwana asifiwe. Ni ujokete uko ni undu wa King'ara nike mwana giakwa na ithuĩ twĩtĩirie maguta na nĩndaigua maitũ ena mĩaka tondũ me hakuhĩ na maitũ tondũ niĩ ndĩna mĩaka 84 na nĩnderaga maitũ toguo akenareraga nyina nderaga maitũ tondũ ũrĩa niĩ nĩ niĩ first generation maitũ no arire kũnjiarĩra kĩhĩ no niĩ kĩhĩ nĩndĩgũthitanga tondũ no arire kũnjiarĩra na gũgũtwara igoti-inĩ arakuire tũthekaga nĩ ũndũ wa kũmwĩra atĩa no akunjiarira. Riu nindakena ni bishop wa idi Ngai amurathime na deacon na vice chairman othe ndaiga Ngai amurathime. Nindakena tondu ni wagwete kiugo ni ndanaikana wa jigiri na ndanaikana na mundu wetagwo ura wa kuresa kagundu kandeo ndio maheaga kirira uhoro wa idi na riu ucio wothe nejigwete 82 twatwaragia oro ucio. Ngai twamurathime ni undu wa kuonio ni Ngai kwariria kurinu. Mungu akubariki. Mwathani arogoco. Amen. Haleluya. Amen. Ngegete ro mwathani. Amen. Amen. Amare to makwata ko biso mwabayo bira wa muthano. Mwathani arogoco. Utumio ukomete ni tata. Mwathani arogoco. Maitore mukuru oimire guku. Mwathani arogoco. Nĩndagatha rĩtwa rĩa Ngai
Udu muthuri ucio tawetwo Nyaike Arani niyo warutire wĩra wa biacara, ahete wĩra wa kũrũgamĩrĩra wĩra wake thĩinĩ wa itũra rĩa Kandara, Nairobi kũrĩa Kandara. Yeye Kĩmani kuoya nyũmba yarĩ kuo, niyo warutire wĩra wa biacara na ndiũĩ kana nĩ wa gũkũ gwitũ. Ũguo nĩ mũtumia wĩtagwo Mariam no nĩ wanyitire wĩra wa biacara, na mũndũ ũguo mũtumia ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo ũcio ũngĩ nĩ aranyona nĩ warutire biacara. Ũguo nĩ ndagatha gĩtũ maitũ mũkũrũ oimĩte gũkũ, maitũ ũrĩa tuciarĩ mũthana oimĩte gũkũ kwa andũ aya. Ũguo anĩkorwo mũmenye ũguo nĩkwo moimĩte nĩguo hake nĩ mũthoni wakwa ona mũndĩtu wakwa Ngai akũrathime kweli. Mũthenya gocwo gĩkoguo ũyũ kũu gawamũkĩra na mũrathime. Marĩtwa makwa nĩ Bishop wa Sahumbũrũ, ndungataga na kanitha wa Christian of Kenya. Ndĩramwamũke wega. Mũthenya gocwo Ngai akumio. Marĩtwa mũgoitagwo Bishop Silas Maina kuma Ng'araria, na Ngai wa muoyo amũrathime. Amen, amen. Bishop witũ na gĩkorwo nĩ twathũkia mahinda tũkuĩ ũguo. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Na tondũ nĩguo Ngai arogocwo. Na tondũ nĩ ndathwo nĩ mũthikabu ndĩkĩhoere kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhoe. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ nĩ ngũthengerera ũthiĩ-inĩ ũthamaki-inĩ waku. Ngĩgũthaitha ũtũũre tũraga muoyo nĩ mũndũ ũrĩa ũkũrũgama arie kiugo gĩaku. Tonya thĩinĩ wa kanua gake ta ũrĩa wekire Isaya. Ũhutie rũrĩmĩ rwake nĩgetha maũndũ marĩa ũgwĩkĩra kũrĩ we Jesũ mũthamaki ũkunũre andũ aya aku matũ nĩgetha maigue, namo maũndũ macio magĩe na muoyo nĩ ũndũ andũ aku nĩ megũthiĩ marutĩkĩte na matarĩkĩte, na thĩinĩ wa Kristo Jesũ kwa na gũcokia ngatho. Amen. Amen. Thengiũ mũno Archbishop. Bwana asifiwe. Ndetikia ithuothe tũrũgamĩrĩirwo nĩ atungatĩri aitũ othe. Rĩu nĩ twaiganĩra nĩ tondũ wa Mwathani mwena-inĩ wa mĩario, na rĩu no wega tu tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Wakwa nĩ kwamba gũcokia ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa aria arĩa othe marĩtie, na gũtirĩ mũndũ ũtanaria ũtoima na kĩhoto gĩa kwaria. Ngai witũ aromũrathima. Amen. Ithuothe mũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Tondũ oro rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũkire hatarĩ na gĩtũmi gĩa gũka. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa nĩ Bishop David Karanja wa mũthuri wĩtagwo Ndũng'ũ wa Gĩtuenja. Niĩ gwitũ nĩ haha Kĩranga, na ndĩratungata diocese ĩno tũmĩtaga diocese ya Kandara. Ngatungata kuo ndĩ mũhonoku na njĩrĩgĩrĩire muoyo wa gũtũũra. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwamba gũkũria wĩke nĩ woe ka program kau wĩnako, wekuo ũkuoete rũgano rũrũ rwa maitũ, tacũthĩrĩria hau hĩndĩ ya mbere wahumbũria he handũ handĩkĩtwo mũtaratara wa ũrĩa gũgũthio. Bwana asifiwe. Nĩguo kana tiguo? Kuma thana gũgwĩkwo, kuma thana gũgwĩkwo. Bwana asifiwe. Wĩ hau ũkwĩrĩtwo gũkumwo thaa cigana? Tithaa ĩmwe na nuthu kumwo kũrĩkia igongona rĩkũrĩka thaa cigana? Hatiĩrĩtwo. Ndũkĩgeithio ũcio mũriganĩtio no mwĩre nĩ nginya rĩrĩa roho ariuga. Mwathani arogocwo. Nĩ nginya rĩrĩa roho arĩka atĩa? Ariuga korwo hatiandĩke. Tondũ mwagi kwandĩka ena gĩtũmi. Bwana asifiwe. Tondũ igongona rĩtithimagĩrwo mathaa. Igongona rĩothe rĩtongoretio nĩ roho wa Ngai rĩtithimagĩrwo mathaa. Mwathani arogocwo. Ũguo no wega kũgĩa na ihinda rĩa kũmenya ũguo. Maitũ ũyũ nĩguo ũhurũkĩte, ũyũ mwĩrĩ wake tũrĩ naguo haha mbere itũ. Mwathani arogocwo. Ndinamenya kĩrĩa gĩatũma mũrore gakari kau tikoneki mũno. Ndũkĩrĩ ũcio mũriganĩtie maitũ to ũguo. Maitũ to ũguo. Nĩ wega thengio Ngai amũrathime. Rĩu kĩrorei na gũkũ tiganai na gakari reke gathi.
na kau gatikuaga mundu wi muoyo tiga ndereba nari angi maingiraga ri akuaga mundu rikitie gwika atia na tikoru muno tikoru. Bwana asifiwe. Mundu ukire ni undu wa maito Priscilla guoko iguru. Ngai toro murathima. Amen. Mundu ukire ni undu wa mwiri wa maito Priscilla guoko iguru. Mundu ukire ni undu wa mwiri wa maito Priscilla Njambi guoko iguru. Abani arogocwo. Ino cio muriganĩtie Priscilla athire tene. Kiria ki haha mbere itu ni mwiri ithuothe tukire ni tondu wa mwiri wa maito. Akorwo ndurokite mbere iyo. Bwana asifiwe. Amen. Ni undu wa maito. Riu tukire ithui ni undu wa mwiri wa maito. Tumagarie tutware haria wagirire. Twirirwo maito aciarirwo mwaka wa 1921. Uguo toro uria arahetwo ni Ngai ucio mutumbi ni miaka 104. Wathani arogocwo. Na miaka 104 ti miaka o uguo yo reciria. Ni mundu ri yagite cumbi ugwiciria rite tukunia tuigana twa cumbi. Cumbi niguo wira ithi muno. Tondu ndagweta cukari no ukorwo wi ngunia nyingi, ndagweta mutu no ukorwo wi ngunia nyingi makiria, ndagweta mbembe no ikorwo wi nyingi makiria. Wathani arogocwo. Ni ari agite cumbi. Na riu ningi nionete maingi tiga mau we ugaga no wonete, nionete maingi na to mega matheri onete mega namo maria me moru agakiririria maria mega akamukiria. Wathani arogocwo. Kaundu kangi itariganagirwo ni gucuthiriria. Ahikire mucii uyu wa muthuri ugwitwo Jakubu wa Inaina mwaka-ini wa 1940. Uguo ni kuuga miaka 84 ni akoretwo mucii ucio. Wathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ni akoretwo mucii uriku? Ndikurathie gwathio mathiko mundu agakunuka ona hau. Mundu ngirugama ri woige arari gacungwa gake githe to akirugamia haha. Na agakurugama ndakanarugame ori. Twetikia arari wa mundu gwitwo Jakubu wa Inaina. Kana tiguo? Sawa sawa. Undu ucio nge itariganagirwo ni kurora. Bwana asifiwe. Amen. Ni aingirire kanitha ri. Aingirire kanitha-ini wa AIPCA mwaka wa 1948. Uguo kiungano-ini kiu kia idi aikarite kuo miaka 76. Na miaka 76 ti ingi makinyitie ni atare MCA ti ingi makinyitie miaka 76. Na ndirona ta ndio ithabu riu riaria matakinyitio nani. Wathani arogocwo. Uguo riria mari kuo ithuĩ tutiari kuo tutiari aciari. Na kaundu kamwe kangingenia muno ni ati maitu nie ti hindi ndamumenya riu. Ndamumenyete mbere. Ni nie ndari pastor wa mbere kanitha wa Kandara waku. Na kanitha wa Kandara wagairwo andu aria maimite Gitohoro mwaki witagwo King'ara na angi maimite Gakarara mwaki wetagwo Gatheru lori kungi na Makindi aimite kuria gugwitwo Gitohoro. Na ona makite kanitha ukarika no ria riu mathie gwaka Kandara matiiguire hinya atumia aya nangi na athuri angi mathiete na angi matathiete guka kanitha wa Kandara kurugama naguo nigetha uthie na mbere. Akristiano endu akwa AIPCA Kandara ni mwagirirwo ni kumenya o ta uria gukoretwo gukirwo uyu ni mutumia wa magegania ni tondu ndaigana kweherera kanitha moritu maria mothe makoretwo marikuo akoretwo kuo mawega maria mothe makoretwo marikuo akoretwo kuo noguo tugiuka igongona-ini riake tutiroka kuri mundu mugeni.
athani roho ucio na witikio wa andu aya wakiri wa mwanya ni tondu ndungiahotire kumucenjia ro uguo waigua uira warutwo haha ni muroithe witu bishop akiuga kuringana na uria mutwiririe na akiona witikio wake uri uri ndangiahotire kumwira aime kuu athie kuu kungi tondu ona ndangietikiririe kiria ekire ni kumunyita guoko na akimuonia kuu nikuo kwagirire na agithie na mbere na kumuteithiriria tondu riria igua ni arenda guka hindi ria arari na kahinya hanini ararehagwo ni murwe bishop o hau kihingo-ini akaingira kanitha na akiagathie kanitha wake wathani roho ucio wendo munene wa muciari Ngai witu arokurathima na gwike maundu mega na nikio kuringana na ihoya riria ni agwetiria ati hena mahoya arahoete no umwe wamo ni maitwo hau aramukinyagia areherwo ho akinyio hau mahoe acoki areherwo haha arutirwo igo na no guthire athani roho ucio nigetha gikeno giake gikinyanire Ngai witu aromurathima ni wega haria hangi naho itatigaga na thutha ni haria heragwo kuhuruka urona hau handikitwo kuhuruka hatiri handu heritwo ararwarire hatiri handu heritwo ararwarire tondu herirwo ari gwake mucii nikuo ahurukire na hakirwo ni thaa cigana uguo ri maitu athiete rugendo areigua we mwene ni guthiara arathi Ngai witu arogitikira kuiga roho wake haria maroho maria athingu mathiaga Bwana asifiwe amen ndakwaria horo wa kiugo kia Ngai kiria tuthomeirwo ni aria matuthomeire na aria mategukinyite kiugo kia mbere tuguthomete thiini wa buku ya Korehethu ni 8 na kamuhari ga 11 nginya ga 13 twacoka twathoma Timotheo wa mbere 6 kamuhari ga 6 nginya ga 8 na twarikiriria na injili ya Luka 13 kamuhari ga 6 nginya ga 9 ciugo cia mbere cigutuheaga rugano rwa kuririkanio mundu wetagwo muhunjia Korehethu ati tondu wa uria iherithia ria gwika maundu moru ritaherithanagio narua ciana cia Adamu ikiragiriria o gwika maundu moru no Korehethu akiuga atiriri we ni arikitie kumenya ati mundu uria muthingu nowe urigayaga maundu maria mega mwathani roho ucio no uria mwaganu nake ndari hindi ataritunganaga na maundu moru ni wega kumenya magai maria twiragirwo tukagaya twambagiriria kumagaira turi o guku thi tondu akorwo wi muthingu maundu mega no nginya ugae mwathani roho ucio akorwo wi mwaganu maundu moru no nginya umagae mwathani roho ucio uguo no wega kugia na ihinda ria kumenya tondu ni uri na wiathi munene muno wa guikara thi ino ya mwathani angikorwo ni ukwenda gutungana na maundu mega na ndukagaithirie ciana ciaku maundu moru tuika mundu muthingu na nigetha ugayage maundu mega na nigetha ona ciana ciaku ikagaya maundu mega amanya roho ucio agathie na mbere na kuga andu acio aganu ona mangiikara miaka eigana atia gutire hindi mataritunganaga na maundu moru mwathani roho ucio ndumwe akiaria kiuga
when I die. Athani arogoso. Augire atiriri. When I die, don't come to my grave to tell me how much you loved me and how much you miss me. Because those are the words I wanted to hear when I was alive. Rĩrĩa ngakua ndũkanoke kaburi-inĩ gakwa kũrĩrĩra ho ũkiugaga ũrĩa ũnyendete na ũrĩa ũrĩmicaga. Bwana asifiwe. Tondũ ciugo icio ndĩratũraga njetagĩrĩra ũnjĩre rĩrĩa ndĩratũrĩte ndĩ muoyo. Bwana asifiwe. Angĩkorwo ndũrerĩte maitũ nĩ ũramwenda kana nĩ ũramwendete mahinda mau ararĩ muoyo no na to kũmwĩra tu kũmuonia na ciĩko ndũgatinde ũkĩrĩra maithori mohinga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkĩmwĩra I love you muoyo nake nĩekuga me too. Kana tiguo? Ona niĩ nĩngwende nĩguo gũcokerio no wagĩthiĩ kũmwĩra kĩrĩ kĩndũ ũreka. Bwana asifiwe. Mũndũ wĩrire mũtumia wake athuri nĩ amwendete guoko igũrũ. Mũndũ wĩrire mũthuri wake atumia nĩ amwendete guoko igũrũ ũmũthĩ rũcinĩ. Hatirĩ ona ũmwe. Angĩkorwo gwĩ ciugo ciĩ bata kwĩrwo nĩ mũndũ nĩ icio cierĩ, nĩngwendete nĩngũmicaga. Bwana asifiwe. Kĩndũ ongagĩrĩra thĩinĩ waku. Na angĩkorwo ndũmwĩraga rĩu wĩ muoyo ona akua ndũkanathiĩ kaburi-inĩ kũmwĩra tondũ ndũgakorwo wĩ mũcereri. Ngai witũ arokũrathima. Angĩkorwo ndũrĩ na ihinda rĩa kwĩra mũciari waku na kũmuonia wendo mũnene na kũmũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩu muoyo akua ndũkanatinde ũkĩrĩra tondũ Ngai witũ maithori mau akamoya tarĩ maitherũ wĩnarĩo. Mwathani arogocwo. Rĩongĩ nake akiuga atĩrĩrĩ, please don't do this. Don't show your power of your tongue to your parents because they are the one who taught you how to speak. Ndũgathiĩ kuonia mũciari waku hinya wa rũrĩmĩ rwaku ũrĩa ũĩ kwaria wĩ mbere yake. Kũmũcokagĩria ũrĩa ũrenda, kũmwĩraga ũrĩa ũreciria. Tondũ kĩ? Tamenya nĩwe wambire gũkũruta kwaria. Mwathani arogocwo. Mwarimũ wa mbere gũkũruta kwaria nĩ mũciari waku. Mwathani arogocwo. Mũndũ watwarirwo thukuru atekwaria guoko igũrũ. Mũciari waku ambagĩrĩria gũkwarĩria agũciara oro ũguo. Akũigĩrĩra ciero-inĩ ũguo. Ũrarĩrio nĩkĩ? Wewe ũkonaga tata tarĩ wana araruta no arathiĩ abundithĩtie mwana ũcio abundithĩtie. Kira. Ũkona nĩ ambĩrĩria gũtheka mwana ũrĩa tondũ mũndũ ũcio nĩ arĩ na njĩra iria aiguaga nacio. Agagĩthiĩ amenyeretio nginya agakinyĩrĩra nĩ ahota kwaria. Ambĩrĩria kwaria akinya matukũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gũkinyia agatwarwo thukuru. Agathoma gĩthomo kĩngĩ kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo. Nĩ wega gũthomithia mwana. Mwathani arogocwo. Noguo ngũkĩendaga kuuga atĩa thĩinĩ wa Mwathani. Andũ amwe marĩ na aciari ao matirĩ ciugo mataragia. No menye mũciari ũcio angĩrakara nĩ arĩ na kĩrathimo na nĩ arĩ na kĩrumi. Ona angĩkorwo ndanagũcokeria gũtũkũyana kwa meciria make na ngoro yake nĩ ũndũ wa ciugo warutũrũra njũru wa mũcokeria na wa mwĩra itirĩ na kĩrathimo rona hanini. Tũmenyerere mũno mahinda marĩa tũkwarĩria aciari aitũ. Tiga kuonania hinya wa rũrĩmĩ rwaku mbere ya aciari aku atĩ tondũ rĩu nĩ ũnenehire.
Bishop atwira ona hana ogwe bishop no arokaga na akaria na muciari wake na makera no uri ungi ni tondu ki tondu ni aramenya nie ndi mwana wake nake ni muciari wakwa tuhe aciari aitu gitio nigetha twigire na kirathimo kia muciari na kirathimo kia muciari gutire na mundu ungi ungikurathima ona nie ndi bishop ndingikurathima kirathimo kia muciari no ngurathimire kirathimo kia muthinjiri Ngai. Bwana asifiwe. Tondu irathimo ni inya na cithiaga cibuatanite o. Kirathimo kia mbere ni kia Ngai we mwene, gia keri ni kia muciari. Ni mwana igwe gukirwo muciari niwe Ngai yaku, gia keri yeni no ukoragwo na kirathimo giaku gia keri. Kirathimo gia gatatu ni kia muthinjiri Ngai. Bwana asifiwe. Na kia kirathimo gia kana ni kia andu aria wikaranagia nao. Acio wikaranagia nao mena kirathimo giaku. Tari muthenya wa umuthi aria mokite guku ni tondu wa mundu gwitwo wa King'ara na ndeigi mwathani arogocwo. Aria mokite guku ni tondu wa maitu indi warari muoyo matuko mau mothe ni akeo ndeigi. Bwana asifiwe. Yake korwo matikaranagia na matirakaranagia nao wega atingitinda magite mathaa mao. Mwathani arogocwo. Matingirugamia mawira mao nigetha moke. Ithuothe o umwe witu gutiri utakoragwo na kirathimo kia uria ungi. Bwana asifiwe. O umwe witu na kirathimo kia uria ungi. Andu maikaranie maiguaine. Wa gatatu ariria kiuga atiriri, when problems comes into your life like a non-stop lane, always remember that God will be your umbrella. Tondu Ngai witu no yongehota gukwehereria mathina mariku. Mathina macio iburi ni Ngai. Riria mathina moka ithuothe ni twitikikire ni tugite ucio noguo utonga munene. Tondu ki uni Paulo eraga murutwo wake ugwitwo Timotheo tondu gutire kindu orona kimwe warehire thino ni gukora wacikorire kuo na riu ningi ona ugicoka kuma kuo nduri kindu ugakua orona ki. Tutikamenane ni tondu wa indo iria turi nacio iria twakorire thino. Tutikamenane ni tondu wa migunda. Tutikamenane ni tondu uyu ni agia ni agukira. Tondu ithuothe riria turiuma thino gutiri mundu uri ino kana ki. Bwana asifiwe. Ni njiraga andu muthuri umwe wari na indo ciake nyingi etire ciana ciake tondu ari wa ihe mugwanja akimera muthikiririe wega. Riu nie tondu ni ndiraigua ta ngukua maundu matatu no nginya mukanjika. Undu wa mbere ndakua mugiikia mwiri uyu ungi ithanduku moko mutikana maikie ithanduku makwa. Undu wa keri mwanduta mochare mwakinyia kafu mucie kuma mucie nginya kaburi-ini mbeca ciakwa imwe cikarwo kuria andu makagerera aria magakorwo maguite nginya kaburi-ini. Undu wa gatatu ndatua gukuo ndakinyio mucie aria makagua ni mandagitari maria manene ti andu o. Tondu mundu wi muoyo urearia ni ugukagwo. Bwana asifiwe. Anake aria makiuria ithe wao niki wagiturituhiria uhoro uguo. Niki gigatuma twage guikia moko maku ithanduku. Akimera kiugo kia Ngai ni kiugite ndokire moko matheri na ndiri kindu ngacoka nakio. Nigetha andu metikie gutiri kindu ndakua reke makona moko tondu aria maciarirwo ni toma ni waiki. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe. Na cio mbeca ciaku igakiarwo ciake itikaiywo nĩ arĩa magakorwo mokĩte macakaya. No nginya ikarwo nĩgetha andũ mamenye ona mũndũ angĩkorwo na nyingĩ atĩa, mũthenya wa kinya wa gũthiĩ itikagirio thiĩ. Mwathani arogocwo. Tũhũrĩre Jesũ. Ũndũ wa gatatũ, mũthee na tũkĩrĩ mũgwanja nĩ tũkahota gũgũkua rĩ, watũhe wĩra mũritũ ũguo wa gwetha mandagĩtarĩ kũrĩa magakorwo nĩkĩ otangĩtĩkĩra tũgagũkua rĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo. Akiuga kĩrĩa gĩgatũma mangue acio nĩgetha andũ mamenye ona mũndũ angĩthondekerwo mathibitarĩ marĩkũ mũthenya wa kinya wa gũthiĩ no nginya eke atĩa, ona angĩthondekwo nĩ ndagĩtarĩ arĩa anene. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa gĩkuũ na wa kũrwara ti cia nyina ũmwe. Mwathani arogocwo. Tondũ mũini wa rwĩmbo wa kanitha wa Catholic aratũririkanirie na nĩguo atũririkanagia maingĩ gũkua no mũhaka tutingĩhota kwĩyeria kĩnene nĩ gĩkĩ gũkaobanĩrio anatĩa. Thengiũ mũno. Nĩ wega no nginya wĩyũragie tondũ gĩtikahũra hũthi. Mwathani arogocwo. Tondũ kamenyithio nĩ rũciũ kana nĩ ndagĩka ĩrĩkũ. Nĩ wega gũikaraga wĩharĩrĩ gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire na gũtigana na marĩa matagĩrĩire. Ngai wa mwana mũrathima tũgĩthiĩ na mbere na igongona rĩrĩ rĩa maitũ tũkĩrĩkĩrĩria na njĩra ĩ thayũ na Ngai witũ amũrathime gwata cikaro-inĩ cianyu. Tũhũrĩre Jesũ rũĩ. Kũrũgama na igũrũ. Warũgama na igũrũ wĩkie guoko gwaku mũhuko ũrute sadaka ya kũrathimithia igongona rĩrĩ rĩa maitũ. Na sadaka ndĩriganagĩrĩrio. Tũkũeta andũ aya mena nguo ya pink, tũkũoya atatũ mothers moke haha atatũ. Yes. Moke haha ũguo mothers atatũ. Ameria Iburaimu na mũgambo yomaingĩ atajata cia matuire rũrĩrĩ ikarani waku onake Iburaimu akĩmwĩtĩkia naya agĩta mũhothi wake. Musa nĩagakena he Mwathani Namagusoka igyoka na baragijero wone na nyubeire ya diwaka igabubiri gayone ya goikubina. Thank you. Nĩ hĩndĩ family maratega matega o ta ũrĩa maitũ arategaga hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ muoyo, nawe nĩ uma hau nĩ tondũ wa matega maku ma kĩgongona na njĩra ya sadaka. Namba ya thimũ ĩrĩa ũngĩikia sadaka yaku tondũ no wega 0722 mũndũ woria 0722 923 040 0722 923 040. Nĩ wega nĩ tondũ wa family hena ithomo rĩ haha tũgũthoma. Tondũ wa family ithomo tũgũthoma haha na rekei rĩthomwo nĩ mũhunjia. Rekei tũthome. Tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 17 kamũhari ga 11. Na rĩu niĩ gũkũ thĩ ndigũcoka gũkorwo kuo, no ya megũikara o gũkũ thĩ niĩ nĩ ngũka kũrĩ we.
aba mutheru maikaragie thiini wa ritwa riaku riria uhete niguo matuike umweki o ta ithuĩ. Riria ndĩratũire nao niĩ nĩ ndĩramaikaragia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩu ũhete kũgitĩra nĩ ndĩramagitagĩra na gũtirĩ worire tiga ũrĩa mwana wakũra nĩgetha ũhoro ũrĩa mwandĩke ũhingio. Ĩndĩ rĩu nĩ ngũka kũrĩ we na maũndũ maya ndĩroiga o gũkũ thĩ nĩgetha maikarage me gĩkeno gĩakwa gĩkinyanĩru kũna ngoro-inĩ ciao. Thengiũ mũno mwathani arogocwo. Ciugo icio nĩ cia hinya mũno ciaririo nĩ Jesũ we mwene agĩtigana na arutwo ake, na nĩ ta ihoya ahoyaga ithe witũ Ngai, augire tondũ rĩu niĩ nĩ ngũka kũrĩ we na aya megũtigwo gũkũ thĩ, ihoya rĩakwa nĩ ũmaikaragie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩu ũrahete. Rĩrĩa ndĩratũraga nao nĩ niĩ ndĩramaikaragia na rĩtwa rĩu ũrahete, na hĩndĩ ĩrĩa ndĩramaikaragia gũtirĩ ona ũmwe wahororire o tiga mwana ũrĩa wakũra, nake maitũ ithenya rĩake angĩenda mũtũre mũrĩ ũmweki. Wathani arogocwo, mũtũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩu, na nĩgetha orona inyuĩ ciana iria mũrĩ nacio mũhote gũcirera na gũcikaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩu. Wathani arogocwo, nĩgetha hau amũkinyia na inyuĩ mũgakinyia cianyu ona kana cikĩrĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ngai nĩ akenagio nĩ mũciĩ wĩna ngwatanĩro. Hĩndĩ ĩrĩa angĩkora ngwatanĩro yanyu ndangĩinũka ũguo kana acoke oro ũguo, egũtiga mũrathima. Ngai witũ amũrathimage na mwĩkage maũndũ mega. O ta ũguo mũratũraga mwĩ hamwe orona rĩu hatikagĩe ũkũmũtigithania. Angĩkorwo mũciĩ nĩ ũgĩaga na mathĩna, ndũgĩaga na mathĩna nĩ tondũ wa ene guo, ũgĩaga na mathĩna nĩ tondũ wa andũ arĩa me nja ya mũciĩ ũcio. Bwana asifiwe. Ndeto iria mũiguaga cikĩario nĩ andũ itikoragwo ci cia ma igana kwa igana. Angĩkorwo nĩ waigua ndeto cio mwĩtainwe nake, amba ũtuĩrie wega ũtanahiũha kũrakara kana gwĩka gĩko. Bwana asifiwe. Na nĩgetha mũtũrie mũciĩ wanyu ũrĩ na ngwatano. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Na nĩo igongona rĩu rĩa indo icio mũnyitĩte na moko manyu mwoka kũruta mbere ya kĩgongona kĩa Ngai, kĩgongona kĩu gĩrotũra kĩmwaragĩrĩria maũndũ-inĩ manyu mothe, mathĩna-inĩ manyu mothe, na kĩrĩa mwabatara Ngai witũ akamũheaga. Thĩ wa mwathani witũ Jesũ Kristo tũratũraga muoyo, nĩ twagĩa na ihinda rĩa gũkira ki tũkĩenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku ma magegania. Mĩaka 100 na nĩ ũratũhete maitũ twaikarania nake. Mwathani ũramũhe ciana na cirakũra na maragĩa na andũ ao, na rĩu ningĩ Mwathani mwega nĩ arĩkĩtie kuma thĩ ĩno agoka kũu igũrũ kũrĩ we. Twakũhoya ũikaragie andũ aya marĩ thĩinĩ waku, reke matũrie ngwatanĩro thĩinĩ wa mũciĩ wao, reke matũrie ũiguano thĩinĩ wa mũciĩ wao, naguo thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũrotũrania nao rĩu ona tene na tene. Amen. Amũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa Roho. Amen. Nimependa gayo menyage nigenaga munonewe tondũ ũtikaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia kwĩhumba
na ngoro yaku tuhoe. Thikĩrĩria iciugo cia kũhorerania iria Mwonokia witũ Jesu Kristo erĩte arĩa othe mekwerekera kũrũgama na ti itherũ ũkahani kũrĩ nĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩkĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ningĩ ta thikĩrĩria iciugo iria Paulo mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru oigire ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka na nĩguo wagĩrĩire nĩ gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe atĩ Jesu Kristo okire thĩ ahonokie ehia. Ningĩ ta thikĩrĩria iciugo iria Johana mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru oigire mũndũ ehia tũrĩ na mũtũcirĩrĩri harĩ ithe witũ na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtwakuoya Mwathani wamũkĩre igongona rĩrĩ rĩa gũkũgathana rĩa wongerera matukũ maitũ na ũtũhonokie kuma gĩkuũ-inĩ gĩa tene na tene hamwe na andũ arĩa wĩthurĩire nĩ tondũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai rora na igongona rĩrĩ twagũtegera nĩgetha ũrathime na ũrĩtherie na wamũkĩre nĩgetha ituĩke mwĩrĩ na thakame cia mũrũguo mwende Jesu Kristo mũtũkũri. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe etagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku atũkuĩrĩire mũtĩ igũrũ watuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ wakĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene werutira rĩmwe hĩndĩ wakĩruta igongona rĩrĩa rĩthingu na rĩrĩa rĩagĩrĩru kũna nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mũtheru ati ririkanaga hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩ bata mũno o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ ũrĩa ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo woire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩũrathima akĩwenyũranga akĩnengera arutwo ake akĩmera atĩrĩ kai mũrĩa ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũroheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩ ũrĩaga na nĩgetha mũndirikanage. andũ a gũikara na gũtirĩ andũ ingĩhurũka ndĩmũgendi ndorete mũciĩ wa igũrũ tondũ nĩ kwanjĩrĩirwo gĩkeno. Ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai agĩkĩrathima akĩmane akĩmera atĩrĩ kai mũnyue ĩno nĩ thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wa kwoherwo mehia ĩkagai hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga na nĩgetha mũndirikanage. ngũthaitha tũngĩgirĩkaga tondũ Ngai wakwa ndĩmwĩhia babona wanyona ngũthaitha ndĩnyihĩtie ndũkandire na marakara wamenya atĩ nĩndĩrũkũngũrani nawe nĩwe wangũngani. Mwathani aroikara na inyuĩ tũkĩririkana watho waku mũtheru nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkũgoca tũkiugaga o ithe witũ ũrĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũtware ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ. Amen. Ũhoreri wa Ngai ũroikara na inyuĩ ũroikara na ngoro yaku ndũrũme ya ngerethengagia mehia ma andũ a thĩ ĩno ũhurũko mwega ndũrũme ya ngerethengagia mehia ma andũ a thĩ ĩno ũmũhe ũhurũko mwega ndũrũme ya ngerethengagia mehia ma andũ a thĩ ũmũhe ũhurũko mwega. Mwathani aroikara na inyuĩ aroikara na ngoro yaku nĩngwamũkĩra mũgate wa igũrũ nĩngwamũkĩra mũgate wa igũrũ Gĩkayagĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani nĩngwamũkĩra mũgate wa igũrũ gĩkayagĩra rĩĩtwa rĩa hĩndĩ njagĩrĩru ya kwamũkĩra mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo o ta ũrĩa Priscilla Njambi arekaga hĩndĩ ĩrĩa ararĩ muoyo. Inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na natitherũ gwata hĩndĩ ĩno kuhĩrĩria imwĩhokete Ngai mũhiũkie thakame theru ya mwĩrĩ thakame ya Jesu Kristo
ndamuthaitha mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru mũrũgamĩte na igũrũ na ũhoreri mũkiugaga mwĩyona wanyona ithe witũ wa igũrũ kuma rũciaro rwakwa ini no njĩkaga ũruini no njĩkaga ndĩratũire nduma-inĩ na ndingĩona ũru wakwa ndirona ta ndĩmwĩria kana ngamenya ũrĩ mwega kana ngamenya ati andå arä mareheraga mehia mao nä marĩkiragĩrwo nĩwe aro mũiguĩra tha aro mũkirĩra naro mwera mehia manyu mothe naro mwenye na maũndũ mothe mega naro mũkinyie muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũtingĩenda gũkuĩrĩria metha-inĩ yaku ya mwathani wĩirwo nĩ tha tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩre no makĩria tũkwĩhoka atĩ tiga nĩ tha ciaku nyingĩ itangĩgereka orona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũhatwo nĩ mũhuro wa metha yaku no we mwathani we muoroto waku kũrĩa nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani wĩirwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtheru nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũũre thĩinĩ witũ o ta ũguo one ndũrũme angarathagia mehia ma andũ a thĩ ĩno mwathani ndiagĩrĩire gũtoonya nyũmba yakwa no kiugo tu ũtũmana ndũgatara kũrĩkora onei ndũrũme angarathagia mehia ma andũ a thĩ ĩno mwathani ndiagĩrĩire gũtoonya nyũmba yakwa no kiugo tu ũtũmana ndũgatara kũrĩkora onei ndũrũme angarathagia mehia ma andũ a thĩ ĩno mwathani ndiagĩrĩire gũtoonya nyũmba yakwa no kiugo tu ũtũmana ndũgatara kũrĩkora mwathani tukũrĩa citũire na hinya wa kũigana magĩkĩthĩ maremwo nĩ gũcienyeria ikarie mwathani ũka gwakwa ikarie reke kwamũkĩre ikarie mwathani ũka gwakwa kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mongana imetha nĩ njare ya mũgate wa muoyo no nĩwe mũgai warigwo nĩ itwe ũkainũka ũtie na ndwone gĩthimo nĩete mũgate Ngai gũka maitho arĩa irarutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya Jesũ nĩoigire nĩwe mũgate wa muoyo arutwo marega kũrĩa makĩhũndũka etũrũakĩra mwathani tũtigũthiĩ niwe wĩna muoyo wa tene na tene inete mũgate Ngai gũka maitho arĩa irarutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga
Maria mugate ucio makimumenya Jesu akoigawira ni wandira Mukaya kiriro ya koroni doi Maria mamuye mamugabanye Ikio Jesu inukie bani musaime Inaete mugate kainguka maino Itoya igaruto makinya emaru Inariro endo inimatia mumenyaga Maria mugate ucio makimumenya Agarurukio de Maria matithagia Ruthirinde makagarure ndoini Rukamacothĩrĩria wĩhoke Jesũ Nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene Nĩnyoete mũgate ngahingũka maitho Marĩa igarutwo makinya emaru Arĩo rendo-inĩ matiamũmenyaga Maria mugate ucio makimumenya Rĩrĩa Jesũ akoigawĩra nĩ wathira Ũkagĩa kĩrĩro gĩa korwo nĩ ndoi Maria mamuĩ mamũthaganie Hĩndĩ ĩyo Jesũ ainũkie thambi mũcaine Nĩoete mũgate ngahingũka maitho Toya igarutwo makinya emaru Arĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga No Maria mugate ucio makimumenya Mũrata mwega ũnyendete Jehova Ngai mũrata wakwa Ndanyuaga na ndaceragĩrĩrwo Ndokaga hĩndĩ yagĩrĩire Nĩgũgũkumia Ngai mũnyũmbi Ũngĩona gũtha rĩkene thĩno Rĩtwa rĩaku Maria barario Nacio kuma na ũgacine ciaku Na niĩ ndona thĩ nĩtuoka kũrehe mwaki wa ndungata ĩrĩa tũrĩte kĩgongona-inĩ na mahinda marĩa amũrirwo agĩthiĩ kĩgongona-inĩ nĩaheirwo mwaki nĩgetha atuĩke ũtheri wa nguo rĩu ũtheri wake nĩũkinyĩte mũico na nĩguo tũgũcokia kĩgongona-inĩ Baba Askofu na gĩtĩo gĩa Bishop witũ tuoka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcokia mathaga ma Priscilla Njambi Karithi ũrĩa wamũrirwo thĩinĩ wa kĩgongona kĩa IPCA na magongona maitũ na rĩu mahinda marĩa amũrirwo nĩ aheirwo certificate na akĩheo ibuku rĩa mahinda marĩa amũrirwo na mahinda marĩa abatithirio twacokia igongona rĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru kunekeria pastor nĩgetha kũnekererie. Thank you muno kĩarĩndĩ witũ wa diocese niĩ na niĩ handũ-inĩ ha Paris itũ ya Kandara na mũtungatĩri wao na mũthĩnjĩri Ngai wao ndamũkĩra mathaga ma Priscilla rĩu ndĩrenda kũmanegereria our bishop ũrĩa ũtũrĩithagia maũndũ-inĩ ma kĩroho nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa Priscilla ararĩ muoyo Jesũ nĩwe wamũnengerire
nigetha ndimunengererie kunengererie nigetha uicokie o haria ciagiriire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwarĩ wa ithe witũ mahinda marĩa aingĩrire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ikinya rĩa mbere ambire gũkinyũkithio nĩ rĩa kũbatithio, na arĩkia kũbatithio nĩ aheirwo certificate ya kuonania nĩ abatithio, na mũndũ abatithio nĩ aheagwo maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩguo atuĩkaga mũkristiano, tondũ mũndũ ũtarĩ mũbatithie ti mũkristiano. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũtuo mũgai wa ũthamaki wa igũrũ. Na nĩ tondũ nĩ abatithirio na kĩo certificate ĩyo, nĩ tũkũmĩamũkĩra tũmĩcokie kĩgongona-inĩ. Na rĩu ningĩ ikinya rĩa kerĩ rĩrĩa akinyũkithirio nĩ rĩa gwĩtĩkĩrio kwamũkagĩra mwĩrĩ na thakame ya Kristo. Ũguo nĩ kuuga akĩigĩrĩrwo moko kana akĩheo rĩũmĩrĩria. Ikinya rĩa gatatũ nĩrĩo rĩu amũrirwo, na mũndũ akĩamũrwo ambaga kwĩamũra we mwene, nĩ tondũ ũhoro wa kwamũrwo mũndũ arabatara gũkorwo atuĩte matua marũmu, tondũ nĩ mwĩhĩtwa arathiĩ kuoya, na mwĩhĩtwa warĩkia kuoya ndũrĩ hĩndĩ ũcokaga kuma thĩinĩ waku. Na nĩkĩo ona ũngĩrageria atĩ ndangĩrehereire hau, Mwathani arogocwo, tondũ we hau na mwĩhĩtwa ũrĩa ehĩtire. Na ithuĩ ta kanitha na niĩ ta mũthikabu wa diocese ĩno ndamũkĩra mathaga make thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Hĩndĩ ĩrĩa ekagwo magongona-inĩ macio mothe nĩ kwarĩ na mũcumaa wakanaga ũrĩa wamuonagia atĩ rĩu kuma rĩu wehĩta mwĩhĩtwa thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ watuo ũtheri wa gĩikaro gĩaku, watuo ũtheri wa itũũra rĩaku, watuo ũtheri wa kĩũngano gĩaku, watuo ũtheri wa bũrũri waku. Na tondũ ũtheri ũcio nĩwe ũrekuagĩra, na rĩu nĩ agĩkinyĩte gĩturi kĩaguo, na ithuĩ nĩ tũkũũhoria tũcokie kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Mũcokia wa ngatho nĩ ndagĩka nini. Nĩ ndenda gũcokia ngatho ha marĩtwa makwa gĩtagwo Pauline Wanjiru. Ngatho cia mbere gũcokeria Ngai Ithe witũ ũrĩa watũmbire agĩtũiga thĩ ĩno tũhana ta mũgũnda wake. Amũkĩre ngatho icio Mwathani, gĩtũmi nĩ tondũ wa mũthenya mwega arĩkirie gũtũhe, wa mũthenya wa ũmũthĩ atũhe rĩera rĩega rĩrĩa rĩhorerete, nĩkĩo nĩ tũramũcokeria ngatho. Andũ nĩ mabangaga maũndũ makaga gũkinyanĩra Ngai atarĩ ho, nĩkĩo nĩ ndĩramũcokeria ngatho. Ngatho icio ingĩ ndĩracokeria mũhĩrĩga mahinda marĩa twanyitire riboti ya maitũ witũ, nĩ twambĩrĩirie gũikara thĩ igũrũ rĩ kũmũharĩrĩria, na inyuĩ mũigue nĩ mũcokeirio ngatho. Ngatho icio ingĩ nĩ cia kanitha wa IPCA, mahinda marĩa manyitire riboti nao nĩ mokire thĩinĩ wa gĩikaro makĩambĩrĩria kũharĩria ũhoro wa maitũ witũ, na nĩkĩo nginya mũthenya wa ũmũthĩ mokire kũũrĩkĩrĩria. Ngatho icio ingĩ nĩ cia kanitha wa Akũrinũ ũrĩa ithe Wainaina arathomaga, ona inyuĩ mũigue nĩ mũcokeirio ngatho, gĩtũmi nĩ tondũ nĩ mokire thĩinĩ wa gĩikaro tũkĩnyitanĩra ithuothe kuma mũthenya ũcio nginya ũmũthĩ mũkire nĩgetha tũrĩkĩrĩria wĩra ũyũ wa maitũ witũ. Ngatho icio ingĩ nĩ cia mũndũ wothe waiguire ũrĩa kwahana, akĩoya kĩndũ gĩake o kĩrĩa oire agĩũka thĩinĩ wa gĩikaro agĩteithĩrĩria nakĩo, onake aigue nĩ mũcokerie ngatho. Ngatho icio ingĩ nĩ cia anake aitũ arĩa marathondekire harĩa tũgũthiĩ kũhurũkia maitũ witũ, ona inyuĩ anake mũigue nĩ tũmũcokeirie ngatho. Ngatho icio ingĩ nĩ cia mũndũ wothe umire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, oka atiga mawĩra make, atiga mũciĩ wake nĩgetha oke tumagarie maitũ witũ. Ngai wa muoya mũrathime mũgĩcoka cikaro-inĩ icio cianyu, na mũkore o ũrĩa mũndũ agũtigĩte kũiyũrĩte thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ Ithe witũ Ngai. Mwatua gũthiĩ mũthiĩ na wega, na nĩ tũharĩirie kĩndũ gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua, koguo indo icio mũtigatũtigĩre. Tũkumie Yesu Kristo. Andũ arĩa amũre metĩkĩre kũrũgama na igũrũ.
Aizo dinheiro, irmão. Aizo.
Atumia arĩa mwĩ mangĩkorwo gakuaku hena thuri ndĩrona kahora tu nĩniĩ kũriũka nĩniĩ muoyo wĩhokete niĩ ona akue no agatũũra muoyo na mũndũ wothe wĩ muoyo na akĩhoka nĩ mbere hingo agakua nĩnjũĩ atĩ mũgũri emwe ona atĩ nĩakarũgama thĩinĩ ikĩro-inĩ ona ikonde ciakwa ciarĩkia kwĩhanĩka ona ngai ona kĩrĩ na maitho makwa njiũke nĩmo makamwĩrora na ti mũndũ ũngĩ Yarahia kĩndũ ona kĩmwe gũkũ thĩ na ũndũ ũyũ nĩ wanangu tũtingĩhota ona atĩa kũruta kĩndũ kuo nĩ Jehova waheanire na nĩ Jehova wacoka kwĩra rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogatwo Makemwa na niru rwendo-inĩ no mũmenye no tarĩ kanja ona thimati guoya guoko-inĩ gwake ndũkahonokire na ngoro nene wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa mendaga gũtigara muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo twĩkĩte aya maregirio ũhoro wa ma makiugaria ũthũũro rwĩmbo-inĩ matigĩrwo tũrogwa ithe witũ kũrĩa metereirwo no mwaki narumagĩrĩra hitho ciothe roho mũtongoria maiyũrĩtwo nĩwandĩki mũigĩrũ rũgendo-inĩ nginya magĩtwaria mbara cia mbũka marũmĩrĩre tane Mwathani aroikara na inyuĩ aroikara na ngoro yaku gĩcoka ngĩona igũrũ rĩarwo na njerwo na igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ya mbere nĩgũthenga ciathengete igathira ningĩ ngĩona
ningĩ ngĩona itũũra rĩrĩa rĩtheru Jerusalemu rĩrĩa njerũ rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe, na ngĩigua mũgambo mũnene ũkiuma gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩa ũnene ũkiuga atĩrĩ, gĩtũũro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ, nao nake gũtũũrania nao matuĩke irĩndĩ ciake, nake Ngai we mwene arĩikaraga hamwe nao Ngai wao, nake nĩarĩgiagia maithori mothe maitho mao, nakĩo gĩkuũ gĩtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa, ona gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na kĩeha ona kana ruo, maũndũ marĩa ma mbere nĩ mathengu magathira. Nake ũrĩa ũtũire aikarĩire gĩtĩ kĩrĩa kĩa ũnene akiuga atĩrĩ, nĩgũtũma maũndũ mothe matuĩke merũ, nake akĩnjĩra atĩrĩ, andĩka nĩgũkorwo ciugo icio nĩ cia kwĩhokwo na nĩ cia ma. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, maũndũ macio nĩ marĩkĩtie gũkinya, nĩ niĩ Alifa na Omega, kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro, ũrĩa ũnyotie kũmũhe maaĩ ma gĩthima kĩrĩa kĩa maaĩ marĩa ma muoyo, ndĩmũhe tũhũ. Ũrĩa ũtoranĩtie nĩwe ũkagaya maũndũ macio, na niĩ nĩngatuĩka Ngai wake, nao matuĩke irĩndĩ ciakwa. Niĩ Priscilla Njambi nĩgũtua nduĩte cira atĩ nĩgũthiĩ ngũthiĩ ndigane na thĩ, onake Ngai wakwa etĩkĩra oro ũguo. Nĩ kaba ngumo njega gũkĩra maguta marĩa ma goro marĩa manungaga wega, ona mũthenya wa gũkua gũkĩra mũthenya wa gũciarwo. Nĩ kaba gũthiĩ gũcera mũciĩ wĩkĩrĩrwo gũkĩra mũciĩ wĩ gĩkeno, nĩ ũndũ gĩkuũ nĩkĩo kĩninaga andũ othe, na arĩa me muoyo no matũũre maririkanaga ciugo icio maigua itanatama thĩ. Amen na Mwathani Eurukie mwere wa mware wa ithe witũ Priscilla Njambi gĩikaro kĩaguo, ona ingĩkorwo ndũraga thĩna wa maithori, kwĩyũria na ngoro yakwa ĩgakinya igũrũ, ithuĩ nĩngahota gĩtĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, ndĩngĩgetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩmbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩrĩra thamaki, ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, thaitha ngwenda ũmenye wĩrĩndũgamira, ndũrĩ na kĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ.
Anyita mururio. Icio no muikie mwana wa muhuro. Icio nĩ cikio mwana wa kĩanda. We andu nĩ cikio kĩanda. Okay na hau. Mau nĩ ana gũkũ yo. Uma ĩmwe. Yes. Rwake rwaku nĩ rũrĩkũ? Nĩ rũrũ? Rwĩ ha? Nĩũrarwona? Uma na harĩ. Thikũ icio iria tũkũbangĩte cia gũkũigire. Haha nĩ gũkoragwo na hagĩkoragwo tũgũkorwo tũkĩina. Tondũ Ngai mwena-inĩ wothe nĩ enda nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ kuoya roho wa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ tũrendete. Nĩ ũndũ ũcio na ithuĩ nĩ twaiga tĩri, tĩri nĩ ũcoke tĩri, na mũu nĩ ũcoke mũu, na rũkũngũ nĩ ũcoke rũkũngũ. Na twĩna mana ningĩ, tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mana ti itherũ atĩ nĩ akariũka one muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũkagarũra mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthũku ĩhanane na mwĩrĩ wake wĩna mwago. Nĩ ũndũ wa mawĩra mareke marĩa ma hinya matũmaga atorie indo ciothe ituĩke ciake. Gĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga atĩrĩ, andĩka atĩrĩ, gũkenarĩ nĩ arĩa aku arĩa marĩkuaga marĩ thĩinĩ wa mwathani. Gwata rĩu thutha ũyũ nake roho ekuuga ĩ nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩũke, o ũrĩa wendete rĩĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa rĩĩkagwo igũrũ. Tũnyamũre indo ciitũ tũigana, na ũtware mehia maitũ, o ta ithuĩ twarĩa matwĩragia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie magerio ũũru-inĩ. Ngai mwena-inĩ wothe we maroho ma andũ arĩa makuaga mehokete mwathani matũũraga hamwe nawe. Ningĩ we na buthi cia arĩa metĩkĩtie rĩrĩa ciarĩkia gũtigana na mĩnoga ya mĩĩrĩ imĩte, igaikaraga na gũkena na itarĩ na ũũru kũrĩ we. Wakũgathana ma nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtigithania ndũgũ ĩno itũ na mathĩna ma thĩ ĩno ĩna mehia. Twagũthaitha atĩ wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa ũtugi waku mwega, gũtara ũhingie andũ arĩa athuure nĩwe ihinda rĩtarĩ iraya, na ũtũme ũthamaki waku ũhiũhe gũka, nĩgetha ithuĩ hamwe na andũ arĩa othe manakua mehokete na marĩĩtwa rĩaku rĩamũre tũkahingĩrio maũndũ marĩa mega twĩrĩgagĩrĩra, na tũgakenaga mũno tũrĩ na mĩĩrĩ ĩno itũ, na nĩ ũndũ
wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai we ũirwo nĩ tha ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nawe nĩwe kũriũka na ningĩ nĩwe muoyo, ona ningĩ ũrĩa wothe ũkwĩhokete ona akue no agatũũra muoyo, na mũndũ o wothe wĩmona kwĩhoka ndarĩ hingo agakua. Ona ningĩ we ũrĩa watũrutire na mũtũmwo wake mũtheru wetagwo Paulo atĩ tũtigage kũigua ũũru nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũkomete thĩinĩ wake, o ta ũrĩa andũ arĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mekaga. Wagũthaitha twĩnyihĩtie ithe witũ ũtũriũkie kũrĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa mehia, tũtigane namo tũthiage na mĩthiĩre ya ũthingu, nĩgetha atĩ rĩrĩa tũgakua tũkahurũka thĩinĩ wake, o ta ũrĩa tũkwĩrĩgĩrĩra Priscilla nĩahurũka. Ona nĩ twakũthaitha atĩ hĩndĩ ĩrĩa ya kũriũka kwa andũ aku othe mũthenya ũrĩa wa ithirĩro, orona ithuĩ tũgakorwo tũrĩ andũ metĩkĩrĩkĩte nĩwe, na tũkaheo kĩrathimo kĩrĩa mũrũguo mwende mũno akarathima andũ nakĩo arĩa othe mamwendete na makamwĩtigagĩra, rĩrĩa akamera ũkani inyuĩ ciana ndathime ciawa, gwatani ũthamaki ũrĩa mwathondekeirwo, gwata rĩrĩa thĩ ĩno ĩyombirwo. Ĩtĩkĩra gũtũhe macio mwathani twagũthaitha, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ewa gĩthomo hau. Mchangamke hapo. Amen. Wana asifiwe. Amen. Ndikaide wa wiki ya tiri. Mambere. Ukinyeti hau riu. Mambere. Marume tiri maikie. Ya toima hau tuikire. Acio mago kisiko. Kijiko. Mambere, mambere. Awaru mo unyite na guoko ni kukwira uria guikie twaikie. Irio cio wĩ moko-inĩ maku ũgayanie maita matatũ, na akorwo wĩ gĩcakũri ũgayanie maita matatũ. Ũgayania maita matatũ ũgũikia maita o macio matatũ.
Nĩuga rĩa mbere ũikie wa mbere, rĩa kerĩ ũikie wa kerĩ. Ũcio ũngĩ ũikie wĩ wothe. Ũguo nĩ kuuga Ũguo nĩ kuuga nĩ ngwatanĩro ĩrĩa yatigwo nĩ maitũ wanyu ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũikie rita rĩa mbere, ũikie rĩa kerĩ, ũikie wothe. Ngai witũ amũrathime na mwende na mũtũũrie sawa sawa. Arahere rĩu ũikĩtie wa bamĩrĩ twetereire na marĩkia gũikia macokacoke na thutha nĩgetha twĩtĩkĩrie acio angĩ. Haya, inyuĩ mwena ũyũ wĩ tĩri ĩkĩrai mweherera nini. Ũthiĩ na mbere tĩri ũikio tũnyitanĩre. Tahe gĩciko na we brother waikia une gĩciko kĩu na tĩri tũhe andũ me haha. Ekĩra na tĩri please. Oja.
Tehera mundu abisa hole bisa.
Family. Tanakia na mrame. Ohora. Botiga nyoko manegera. Bote tulikiwe ndo. Aria maramwitaga cucu riri maigire meha Ari wai nene. Aria maretaga mukuru cucu. Cucu. Dimwana wale. Aja shika wote. Nario niria tucukuru. Tucukuru tuku. Tucu. Maramwitaga maituri ya keri. Nafu mwenda ku. Ayo ana. Nafu aiho. Hena rĩngĩ rĩa gũtatũ. Baba kimame. Kitu ana. Tukai. Kamoke hau mbere uguo. Kũgira rĩrĩ ya cucu. Mwĩtaga cucu. Maituri yake. Maituri ya cucu. Cucu nĩ igĩrĩirwo rĩtwa ya maitũ. Era ndo mitambo. Tena nario rĩ mũingĩ. Tuigĩrwo nĩ maithe mao acio nĩ hande maya mangĩ mũndũ wĩna ihũa. Dunga. mũndũ wĩna ihũa rĩake. Mũndũ wĩna ihũa. Mahua nĩwe twetereire ũhande we ũnyitĩte ihũa. Nĩwe twetereire. Tadi. Kanira rĩa ndo mitambo. Ndo media. Teithie. Ũroikia mahũa mamwe harĩa kĩanda. Cucu. Nĩ mũndũ kũhoyagĩra irio. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrotũũra gĩikaro gĩkĩ kĩa mwarĩ wa ithe witũ Priscilla Njambi o hamwe na bamĩrĩ yake na ciana ciao kĩrotũũrania hamwe na ithuĩ hamwe na cikaro citũ na mawĩra maitũ rĩu o na tene na tene. Amen.